gospel. Yes. Eno turirikania ati nego ciaro. Eni. Yes. Nego ciaro. Ihinda itari kuraya ri. Nego ciaro. Yes. Na nĩwĩkwĩraga gũciarwo kwa Jesu Kristo gũtiarĩ gwa itherũ. Gũtiarĩ gwa itherũ by the way. Na kwa araciarwo rita ta rĩrĩ. Hai, ngwĩciria no arĩ thĩna mũno. No arĩ thĩna mũno tondũ andũ matiĩnyitĩtie ũrĩa menyitagia tene. Aza. Ta rĩu atĩ gũtuĩke atĩ ona gũkũ ndũ atĩ gũgwetha mũirĩtu gathirange ũkinyĩtie mĩaka ĩno ya kũgĩa ciana ona nĩ gathirange. Okay, arathĩrwo. Nĩ araika. Nĩmanyihĩte mũno. Nĩmanyihĩte mũno. Atĩ gũtuĩke atĩ atonya atĩ mũndũ nĩ akinyĩtie mĩaka 18 mũirĩtu kana mĩaka 20. Yes. Na nĩ gathirange. Kristo no hono wambe ũrũre mũno. In fact angĩũrũra goka ũmũthĩ nĩ ndanoga ndainuka. Nyuma kĩa mbungi manani hatirĩ handũ ndona. Atĩ baba meko nĩ andalenge. Baba ũraigĩte wakuma mĩaka igana. Atĩ rũĩ coka. Thiũrore tondũ ũrore wakuma mĩaka 20 nginya gũthiĩ ũguo 22. Nĩguo. Wanyita. Akori watinda kũ? Niĩ akamwĩra ageraga inda ndatinda na kũrĩa mena ya Gĩkũyũ. Ndathiĩ ũguo ndumbo-inĩ. Nĩ ũcio ndambĩthiĩ kũrĩa mwena wa Ndagurĩti. Nĩ ũcio ndatuĩkania. Ndathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Wangigĩ. Ũguo othe nĩ nduĩkanĩtie. Baba akamũria na ndũrĩ wona. Akamwĩra arĩa ndona mathikinyĩtie mĩaka baba ũrauga. Gĩthiore wa kwambĩrĩria 2022 nginya 25. Agero rũciũ gakĩroka Juja. Na Rũirũ. Reke ngwĩre. Ĩna thĩka. Agĩkinya ũguo roho agĩcoka kũrĩa rĩ. Agetungumania agakoma kapeti igũrũ. Baba akamũria karĩ kĩ. Akamwĩra ndatuĩkania kũu guothe na reke ngũteithie ngwĩre. Atĩ baba ũraugĩte wa mĩaka igana. Gatagatĩ ga 22 nginya 25. Ai kũu gũtirĩ. Arĩa me kũu rĩ. Matikinyĩte mĩaka. Haratigarĩte o mana weekend ĩno ndanerica. Goira mũtũire weekend. Ngiri weekend ĩrairĩte munjwo. Bakamwe baba reke ngũteithie ngwĩre. Kũu nĩ manũ kũratigarĩte wana. No ndanerica weekend ĩno. Araheirwo magiru base kũu nĩ andũ mararĩ hau. Mũico ndanamenya ũrĩa kũracokire kũrathiĩ. Akĩmwĩra rĩu gĩkĩ ũguo gĩthiĩ area cia Keno. Ũkũrore kana nĩ ũkuona. Ũrorete mwena ũcio. Ũthiĩte ũguo thiĩte na Nyĩrĩ. Akaũria baba baba tũtangĩcoka thĩ kidogo. Hĩndĩ mũndũ ũrĩa ũrendwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũciara Kristo. Na nĩwamenya no nginya gĩkorwo bikira. Kaya gĩkĩoneka oro ũguo ihinda tũrĩ. Hai. Nĩ kwahĩngĩcanire. Mĩaka 20. Gũthiĩ ũguo atĩ 22. Hai. Roho ona ihinda rĩrĩ ndĩrĩgwa ndakwĩra Kristo amenyete we wega tene. Akamenya ũrĩa gũgakorwo. Nĩkĩ aciarĩtwo tene mĩaka 2000 mĩhĩtũku. Nĩkĩ aciarĩtwo hĩndĩ ĩyo. Tondũ rĩu thaa ici angĩtuĩka atĩ kũrethwo ũrĩa gũciara Kristo rĩ. Ona rĩrĩ ona igũrũ rĩa macio mothe rĩ. Ona we gwĩtĩkĩra. Ona angĩtuĩka atĩ nĩoneka. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ aheo ndeto icio rĩ. Ona angĩrwo ndakere mũndũ. Atumia arĩa twĩna ona airĩtu arĩa twĩna ma Facebook. Nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba andĩke harĩa Facebook andĩke mũraika manenos. Monokia manenos. Angel Gabriel. Hashtag. Ithe nĩũkuona. Nĩ mwana andĩka rĩu immaculate. Akĩraga mũraika mambe mahũrwo selfie. Nĩgetha etĩkie nema. Ta imagine. Agĩpost kũrĩa ma Facebook. Na ithe ngĩkwenda ngwĩra ihinda rĩrĩ rĩgĩkorwo ihinda iritũ mũno. Mũno makĩria na ihinda very challenging. Na gwĩtia baba indo. Mbeca angĩrwo nĩ ithuĩ tũkũhete kamwĩra nĩ njũĩ hacokaga gũka. Muoyo nĩ niĩ mũhete no rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Mwana ũyũ nĩ arenda ma vitamins. Ithe tiguo. Mwana ũyũ nĩ arenda gũthiĩrwo kiriniki. Mwana ũyũ nĩ arenda na ũcoke ũmenye atĩ rĩu thaa ici ũmenye niĩ ndĩ gathirange. Na on top of that ndĩ gathirange. Ithe wa mwana ngũmwĩra atĩa. Ngũmwĩra atĩa. Ithe wa mwana no nginya tũmũkirie na mbia. Agamwĩra mwĩra ndũmĩrĩrie na uma kwĩ mwathani. Mwenyewe. Negotiation. Negotiation. Atĩ gũtuĩke atĩ gwĩka irĩtu igũrũ rĩona na rĩrenda gĩgatue atĩ njĩra ya mũhonokia mahinda ma tũrĩ. Mwaka wa 2020. Kristo amenyete mũno. Agĩciarwo na hau mbere. Tondũ ndĩrakwĩra nĩkĩ ũrauga we. Nĩkĩ ũrauga. Rĩu hacoke hatuĩke atĩ rĩu ningĩ harĩ ona mũndũ ũcio rĩu gathuri ta kau. Gathuri ta karĩa getagwo Joseph. Na nĩwaiguĩte Joseph arĩ mũndũ mwega mũno rĩrĩa amenyire Mariamu ena ihu. Endete kũmũcokia kwa ũguo kĩnjaro.
amene ndaga muikata ne tene ndo tingehikanirio githemba kiu ndendete kumucokia kwa kinjaro. In fact mahuragwo na mahiga mahuragwo na mahiga gakua wi muiritu kahurwo na mahiga gakua ugite ihu ria riko na kou. Na riu haha ti ati ni kuga urauga ati ni ng'ania arauga ni roho mutheru. Riu haha ni roho okinya mucio kwa kuko roho otumia yaku ni murito yoetenda na ya mutheru kairetu ona ndamuhikitie ndamuhikitie riu ni atumanite akorio wanyita na ndo wamenyeire mundu uyu ri ai mundu uyu ne eto maundu ni itoi ni ndukuona ndecirite ahumbike uhoro ucio na njaru atigane nake akimweherere no riu akigwa riu haha ta imagine hinda tariri kata ati muiritu urenda kuhikia ngaro urenda kuhikia ugakora ina ihu igacoka gakura ati ni ria roho mutheru ai ukamwehere muthako ucio mukoragwo naguo inyuire ati riao mwiri ucio roho mutheru ucio mwiri oke ndakwira roho mutheru ati ni ria roho mutheru hindi ukigwa rahokaga thaisi maundu ma muthemba tocio matinge happen ni gitango kinene muno tondu ni tugiaga Ngai muno thaisi guti maundu ma muthemba ucio ai kwamba gwita roho ucio mutheru tamba mwite mwire oke haha na roho ni eguka by the way tondu roho ni very obedient ni eguka agagiuka agaikara haria na agaikara haria ukamba ukamuria atiri we ni urahirie muhingi wakwa ihu ubwa ino ni ndumiri yakuma kwi mwathani kogo ni mura iguru ni raunire mburi ene kogo weigirira kanyama tukanyagia hiyo story tukarada tuzikire social media andu othe mamenye ita ma bloggers roho akamuria rurenda atia akaba mwanake akamwira weigirira kirora igirira kiondo haha na indo ciothe ti cia baba igirira kiondo haha akamuria urenda mbeca ciake ndirenda mbeca cia Kenya dola igirira dola haha wege kuire yora tobeto ya nebia nakwira Ngai amenyete muno Ngai oyo wega muno ihinda tariri oyo wega muno ihinda tariri guka kuiguithia mundu ataka ati roho atinda kuria ati Isamara agetha muiritu gathirange kuu atangikiona akiruke muhutu uru muno kunoga na ndo arwathie weke ogwe waruka kuria kienda uthie kuria Isamara kuria kwa mambo na akata uthie urore muiritu ina miaka 22 muiritu gathirange gatagati ga 20 nginya ogwo 22 uthie wethe gathirange kuu ai no kagera Ngai ai no ka enyitete ora mundu enyitaga mutu aho gwe iguru ni kunoga ati nona Saturday riegi uria watigarite ri Igeti mwantu ule orari kuo majuragia nagire guthie Friday niki yajuga ba ucio mwene watigarite na Saturday ori kiru mathaa mathenya cio tukuri anywa nyamu yo metaga kukenda metaga grant ri hau ni hori uhoro wathirire riu ucio no we muratigarite agakirwo gike uguo kiharuke kuria kiria githie kuria Miru uthie gicagia kagitagwo na kaiga riu kou ri ai kuona matikijagia miaka 14 wega ai wathoka ndire ati wathoka ndire kwa yegeza ndire atia na riu ikorwo ni mundu onokire na gwita ici irithagio ni mundu ugwitwo ria ici ciragio ni wa my sister ndu aciona citagwo German Shepherd na rote wira na rote wira na igwa kauga atiriri he ngui erigite kwenderio hau ni mundu na ndi ngui ati trained ici trained gwo kuri andu ndu aciona ni ngui trained na agituika ati ni egwika ati agituika ati ni akenderio ngui ino ri na nderio ara ntaga tondu iga enderio ngui ogoro muno tondu amigurite 65,000 eni amigurite 65 no kadu mwe akwa tule to akwa kamwe na kumwe ijo cia kundu iriaga diaper ayo ijo ndari horo angui njega sigui hoiga yetereire buroti 65 modo
mundu urugire ngima ame mukoro itire ya ngima acha icio ire ya dog meal iguragwo kuria matuka-ini ma supermarket igacoka igathie hindi gukinya hindi guthirwo mahindi nguyo ndiri handu ungigwe igikaria ihindi acha ndi gathirwo riu ino yaku mikora na kare mahiti gathi kuinya 4 days turanako komagira magoro gutu turawonako igeragia gukaria icio riu kiria kiramunegenia muno ri mundu uyu ri agura ngui ino ri ici ngĩakoretwo endia icio cia mbere rĩu ararehaga roti ĩngĩ rĩu atĩ aragũra arambĩte akagũra we wika ndũigua ngui ya ngiri 65 ti no ũkire atĩ mũthenya ũmwe uge ũkũgũra ngui 10 nĩ ũgakira ũkagũra ĩmwe ũgĩkira ningĩ ũkagũra ĩngĩ nĩ tiguo arauga atĩrĩrĩ agũra ngui ĩyo rĩ gwake rĩ igithaini gĩa kindu ta thaa 3 cia utuku ri ni kwarugire mundu nanyita akeingira mundu agitonya atonya ri na he kindu aire neire neire anga neire aganjakia ngana ndui tonya moire kuunja na agicoka akiwaruga agikatia akiuma riu aramuona na kamera matiamuonire utuku no macoka marwa kamera ciao wega ri review makona uri atonyire na makiona ni maigure ate ngui-ini ya kugarita rimwe na ndacokire gukuga ringi nwanyita riu ati marwa kamera ri ni monire mundu ucio agitonya na ngui ikenda gwika atia kumuria no akauga atiriri ati ngui yake akirora kamera yahurirwo hicigana aigere kiura auga ati mundu ucio anyitire ngui akiminyita rungu rwa ngingo itari kuminyita aramita akimihura higiri magicoka riu kurora kamera ri mamionire riu thutha wa nyumba ikiririra riu thutha wa nyumba rikwirarira tigukoga riu yagiragia ati maithoriu rora uria nguigaga hurago ari no hurago na kugoro kwa mbere na ni ngui trained rajita ya ngiri 65 yahurirwo heigiri na mundu ucio akiia riu araugaga atiriri nererire uria wamwendeirie ngui okiagire ki ngui yake nake aramutonia mwandikire rithiti ri aramuonia haria kenda handikitwo ati goods was sold bitanapo ni amenyete kiria mwenderia ngiri 65 icio kwigikoro iri overrated muno. By the way, ni overrated tondu ariri tanu no kone tu twakwa ri uingire oguo ri niguo ukore othire nuna turume na gatiuraga ona wageria gukamakia ugatiuraga no kaugenda ugakanyita mutingo ukanyita mutingo ukamererikia ona icinge uthire yetagirira icinge iguaga ici cia wa my sister iwa mundu ati aramikira ngari amitwara na ikuru ikaheo mbegu nduri wonere wa my sister amekuaga gathie yumiire mukiria ngari-ini mutwe gicicio-ini na no yathie kuheo mbegu ri ni mundu withagwo uria kora na iba yathie kwa Timothy wa magui gwathi yaciara ri akahura mbica agekira guku Facebook akaiga kana ni gathece na ni kameri 3 ati ni kavucucu arakendia ngiri 25 na ndo ni maraga raini overrated ere arokanie yaciara wahetukira gwakora hena twana ukajira nguigire twiri free of charge kana ka muthuri no na tu mahitia maicio riu icio cianyu ri thina wacio no umwe ugikorwo taru na njamba igiri itwikaga ngi thina wacio ni au icio cia gicenji ogowere igiri uhigatira kuu wacia tuikire ngi tene twana tutire handa
no kaigwa ate ngwire ate ndathi kumitwara ka heombe o kucio cia nyenyewe kwa wenyewe itiri ateka cross breeding aza wenyewe kwa wenyewe no ukira ukakora to na ruzi anyuro na mundu ekirite ngui ngari ine eni yathi ate kuheo mbegu ona imwe ukiriga cikaraga nyumba no kaigwa ate yathi kura ne ambe thoro ndagitari nigetha ati yambe thimo kana ndu aru rigoka kurehe murimu gwaku eni yambe thimo na no igwa cikiendagio ni maica magoro tari mundu no tari wa maici tanguka gwaku ri arore ngui icio cia kuguo ri akikinuke mundu murakaru muno aligwa akwatiri ngui cia broti ifarithagia ngui githemba kiu niki matienda gogo na omenda ngui iria ile igwa citagwo roteweira iki ci maritwe ingi citagwo gasi hwa icio nicio mendaga no riu taru icio cia kucitagwo tena githungu akire mevi citagwo they are dogs, just dogs citagwo hood oh citagwo hood akacitagwo ciagiceji yedi ne movie rake ngwire ikaga ithimire ugo mwana arutwo diaper kirira acuthagiria mwanya-ini uguo bwana kaigua mwana akirira nikamenya ni gucenjia aracenju gathia mwanya-ini gacuthagia agora gaija gaikarite gakomeire maguru ma mbere karite ugetereire mwana ucio acenjio kiria gegekendie nayo gaturute iro turehire tigana uhoro wa ngui no ningi ogererio ngui ya ngiri Stefan igacoke kahurwo higire gathira kuria thutha wa nyumba ne moizire ni thutha wa nyumba wakora ni scam thiri methori eregiria and his biggest scam